Nĩ tarĩki 25 mweri wa 10 mwaka wa 2024, ngũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ njũragano cia magigi iria cikoretwo cikĩhanĩka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ũngĩkorwo wĩna woni kana rĩendekithio rĩothe, no wega ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra nyenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Rĩakwa njĩtĩkaga Gĩtonga wa Wambũi, na o toguo mũruna wakwa wa Karura wa Nyetũ auga, ũmũthĩ tũrarongoreria makĩria ũhoro wĩgiĩ njũragano cia magigi, makĩria kũrĩ mwana wa kairĩtu. Twĩna ageni, gĩathĩ gitũ nĩ kĩrĩkĩtie gũkinywo, no mbere ndaya twambe twamũkĩre mohoro. Tũkĩingĩra mohoro-inĩ nĩ atĩ honge cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciũrĩtie rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri kũingĩrĩra na gũtabania ũthuthuria wa ngero iria kũrerĩkana iratũngio ateteri a ihoto cia ũmũndũ na atongoria a ikundi cia arutwo mathukuru-inĩ ma ikĩro cia ngathĩ ya igũrũ. Kũringana na ndari cia rũhonge rwa National Convention for Social Justice, ndari ciao cionanĩtie atĩ andũ arĩa mandĩkithĩtio kũũra na njĩra ya kĩriga mongererekete kuma 61 nginyagia 80 ihinda-inĩ rĩa ciumia cigana ona hĩtũku. Ann Ngige wa Nyamũ na riboti ĩno. Thutha wa kĩgomano gĩa thikũ igĩrĩ kĩrĩa honge cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ ikoretwo nakĩo mwena wa Naivasha magĩtongorio nĩ mũrũgamĩrĩri wa Haki Africa Yusuf Abubakar, ikinyanĩirie gũkaĩra rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri nĩruo UN gũteithũra bũrũri kumana na ciĩko cia andũ kũnyitwo mĩgwate na amwe kũragwo, makĩũria rũhonge rũrũ gũthuthuria riboti ici. But we are also preparing a complaint to be presented to the UN because of the alarming state of violations of human rights. So that is another strategy, so that we invite the UN to take cognizant of the violations by the state on the human rights of the Kenyan people. Government must expedite the official invitation to the UN Special Rapporteur on Enforced Disappearances to assess the situation in Kenya and demonstrate goodwill in halting these violations. Marauga ciĩko ici nĩ iramaguoyohia, noho makaregana na ikinya rĩa atongoria kuongerera ihinda rĩa wathani kuma mĩaka 5 nginyagia mĩaka 7. Kama wanaharakati tumekuwa na uoga ama tumestaajabishwa na hali ya watu kupotezwa, watu kuuliwa. Kama juzi tu tulikuwa na Kitengela 3 waliweza kupotezwa na ni wenzetu. Tumeona visa mbalimbali, wanawake kuuliwa, hasa jana tu tumeweza kumwona mama na watoto wake kuweza kupotezwa maisha yao. Moreover, we call upon the government to respect the independence of the judiciary. Any attempts by government officials to intimidate or coerce the media into favorable rulings must cease immediately. Authoritarian trend mirrors dictatorial behavior, where public sentiment is subordinated to the interest of a privileged few. Ikundi ici ciĩhĩtĩte kwagagia thayũ wa bũrũri na njĩra ya mĩrũrũngano nginyagia mbunge-inĩ ya bũrũri, makiuga no nginya gatiba ya bũrũri ĩthingatwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra mathukuru mothe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central nĩ mamũkĩra maĩ matheru na ma kũnyua. Wabici ya NGCDF nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa ũheani wa matangi mathukuru-inĩ maya, ta ũrĩa Boni wa Thuku aratarĩria. Rĩrĩ mbura ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩringa matũũra-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, wabici cia NGCDF ya Kirinyaga Central nĩ yambĩkĩte mũbango wa gũtega maĩ mathukuru-inĩ mothe na nĩguo gũkinyĩria arutwo maĩ matheru ma kũnyua. Nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩ harvest maĩ mathukuru-inĩ maitũ, nĩ ũndũ nĩ tũĩ maĩ me goro, Na nĩ ũndũ tũtingĩbota gwaka borehole in every school nĩ ũndũ wa constraint of budget, at least mangĩkorwo na maĩ na itangi ya 10,000 gũkiuraga nĩ mekũbota kũgĩa na storage, nĩ ũndũ nĩ tũrenda thukuru citũ ikorwo itheru na kũ maintain hygiene. Matangi aya tũraheo thĩinĩ wa macukuru maitũ, macukuru 27 ma Kirinyaga Central, nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩria mũno mũno cukuru citũ, student, arimũ na the whole family ya cukuru, tondũ thĩna wa maĩ nĩ ũkwamba kũthira. Mũbango-inĩ ũrĩa ũrugũrĩtio wabici-inĩ cia NGCDF taũni-inĩ ya Kĩrũgũya ũtanyĩtwo gũkinyĩria mathukuru maya matangi na nĩguo gũteithĩrĩria mũbango-inĩ wa ũtungata wa maĩ matheru. Nĩkĩonete nĩ wega tũtware matangi maya mathukuru-inĩ 27, na macio no mathukuru marĩa twahutia itĩna rĩrĩ rĩa mbere. Nĩ tũroka itĩna rĩa kerĩ na nĩ tũkũhutia macukuru mothe. Mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ augĩte atĩ itĩna-inĩ rĩa mbere mathukuru 27 ma cekondarĩ nĩmo makũgunĩka na mũbango ũyũ, akiuga atĩ nĩ mũbango ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere mathukuru-inĩ mothe. Nĩ kuga itangi rĩmwe rĩa 10,000 nĩ rĩgũ serve andũ ciana 500 wega, na tuge arĩa iria irathiĩ thĩinĩ wa day school, itangi rĩu no rĩvote kũmane maĩ even for 2 weeks. Nĩ ikinya rĩrĩa rĩtũgĩrĩtio nĩ aciari na arutani mathukuru-inĩ maya, makiuga atĩ nĩ makũhota kũnyihia marĩhi ma maĩ marĩa makoragwo makĩrĩhwo mathukuru-inĩ. Mahinda maingĩ nĩ tũgĩaga challenge nginya ya marĩhi. Kahinda ta gaka kũmĩte ũguo, aciari nĩ mararemwo nĩ kũrĩha mbeca mahinda marĩa magĩrĩire. Koguo hĩndĩ ĩno twaheo gatangi gaka gegũtũteithia na kũgirĩrĩria kũrĩha bill ya maĩ, tũkahota gũcĩvĩra thukuru na tũcĩvĩre nginya mũciari. These tanks nĩ igũkorwo igĩteithĩrĩria ciana citũ thĩinĩ wa macukuru, koguo kau nĩ kaũndũ karoneka na tũngĩũria CDF ĩthiĩ ona mbere, tondũ ĩngĩminwo no twagage kĩndũ touchable kĩrĩa mwananchi ama Wanjikũ angĩkorwo akĩona thĩinĩ wa ground. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nao aciari nĩ morĩtio kũnyitĩrĩra arutwo rĩrĩ manjĩrĩirie rũtha rwa kũhinga thukuru magĩtanywo gũikara mũciĩ kwa ihinda rĩa ciumia 10 kũringana na arutani na atarani. Nĩ hĩndĩ njega ya aciari gũteithia ciana ciao kũrĩkia wĩra ũrĩa mahetwo wa cukuru wa kũrutĩra mũciĩ, na oho aciari mathomithie ciana mawĩra marĩa marutagwo mĩciĩ na nja wa nyũmba, ũndũ ũmwe na kũrutwo mĩtugo na rũthiomi rwa mũciari. Charles Gĩkunga wa Kariũki ena ũhoro makĩria. Mĩhang'o nĩ mĩingĩ macukuru-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ, arutani na arũgamĩrĩri a cukuru makĩgomithania aciari mĩhang'o-inĩ ya kũhinga cukuru rũtha rwa gatatũ. Ĩrĩ mekuona ona nuthu mamenye onao nĩ arimũ na mena ũreri mũnene mũno kũrora mwana areka atĩa, menao nĩ atĩa areka na atinda kũ. Ti ũru kũria kĩũria. Kũringana na mũtarani Professor Paul Kibicho, nĩ hĩndĩ njega ya aciari gũikarania na ciana ciao na kũmathomithia maũndũ marĩa mekagwo mĩciĩ na mawĩra marĩa marutagwo thĩiniĩ na nja wa nyũmba. Rĩu mwĩna ciana mĩeri, aciari ciana mĩeri ĩrĩ, so aria na mwana waku, mwĩre bata wa gĩthomo, no muonie kĩndũ gĩtagwo discipline na bata wa kwĩnyita mũtũrĩre-inĩ na gũtuĩka mũndũ wa bata. Aciari ona magĩtetagio nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, amwe nĩ mabangĩte mũtaratara wa ũrĩa megũkorwo makĩnyabara ciana ciao gũkũ makĩmabangĩra maũndũ matiganĩte. Koguo tũrahoya aciari marute ciana maũndũ 1 2 3 ta kũruga, kũhata, ona angĩ matwarwo gwa cũwe, menye cũwe, menye ĩno nĩ ng'ombe, ĩno nĩ mbũri, menye nginya gũkama ng'ombe. Nĩngũmũbundithia nginya kũruga na kũmenya harĩa ta rĩu exam yake harĩa aragũire rĩ, to rectify on that. Yes. Athiĩ gĩcagi, athiĩ agabundithio nĩ cũcũ wao gũtua kahũa na kwaria Gĩkũyũ, tondũ no mũhaka makorwo makĩmenya maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa ũgĩkũyũ-inĩ. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũmwe wa mũndũ kĩũmbe mwena wa Ruiru Samuel Ng'ang'a, aciari maratarwo gũteithĩrĩria ciana ciao na gũcibundithia mĩtugo mĩrũngĩrĩru na makĩria gwĩka na ciĩko maũndũ marĩa megemaine na mũrerere mwega, wĩtĩkia na ũndũire. Ciana ici kũngĩhota okorwo nĩ ta kanitha gĩgetwo ta seminar ikabundithio, okorwo nĩ ta matũra-inĩ kũrĩa tumĩte tũgakorwo nacio ikagĩa na mũndũ ũgũciarĩria, okorwo nĩ ta thutha wa kanitha ikarĩrio thĩinĩ wa kanitha, okorwo nĩ ta itũra ona chiefs baraza, nĩguo tũkwenda tũcoke, tondũ ciana ici mĩeri ĩyo cigũikara mũciĩ nĩ mĩingĩ mũno itekwarĩrio. Motaro ta maya makiuma kũrĩ mũtarani Paul Kibicho. Mũthomithia kĩndũ gĩtagwo tuition, tondũ ti kũrĩkia marĩkia cukuru, bado marĩ o gĩthomo-inĩ. Koguo kĩrĩa meka no kuma environment ya cukuru no mathiĩ na mbere na gũthomera mũciĩ. Mwana aheo wĩra na ũkamakwo na ũmonete arata arĩa magũkorwo na ciana ciaku, na kũngĩhotekeka ũrore ndũgũ ya ciana ciaku nĩ ĩhana atĩa, nĩgetha mwana waku ndagatuĩke wa gũtwarwo mĩtugo-inĩ mĩũru, kũnyua njohi, kũingĩra madragi-inĩ. Koguo mũciari wĩna responsibility. Kũringana na karenda ya mathomo rungu rwa mũtaratara wa mathomo ma CBC, arutwo mahinga cukuru mekũhurũka nginyagia mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nake seneta mwamure wa kĩama kĩa ODM Beth Siego nĩ areganĩte na rĩandĩkithia rĩa seneta wa Nandi rĩa kuongerera itĩna rĩa ũtongoria. Akĩaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Ngomeni, Siego augĩte rĩandĩkithia rĩrĩ nĩ rĩa kũhinyĩrĩria Akenya kuona rĩtirarehe ũguni o wothe na kĩrĩa kĩrĩ gĩa bata mũno nĩ kũnyihia thogora wa mũtũrĩre. Lakini siwezi kosa kusema juu ya mswada ambao umeletwa bungeni ya Senate na seneta wa Nandi, Senator Samson Cherargei, akisema kwamba rais aongezewe muda, wabunge waongezewe muda, wote viongozi wanaochaguliwa waongezewe muda kutoka miaka 5 hadi miaka 7. Maoni yangu ni kwamba hiyo haiwezekani, maana kwamba itahitaji kubadilisha katiba na hiyo itahitaji pesa nyingi, na zaidi wananchi hawataki hayo maneno kwa sababu hakika ni ya kufinyilia. Kuna mambo mengi ambayo mwananchi anafinyika kwayo. Ushuru bado iko juu, gharama ya maisha iko juu, na kwa hakika hatujaona mabadiliko mengi vile tungetarajia wananchi wasaidike na wafurahie kwa uongozi wa serikali iliyoko. Macio no mamwe ma maingĩ marĩa mahanĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Andĩki aitũ a mohoro no marathiĩ na mbere na gũgũthagathagĩra mohoro mangĩ maingĩ o ta ũrĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. No gwa thaa ici tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ njũragano cia magigi makĩria kũrĩ mwana wa kairĩtu. Na gũkinyanĩria na thaa ici njikie mwaro mwena ũrĩa ũngĩ wa Wakarura wa Nyũtũ nĩgetha makorwo magĩtwarĩra mũthingi wa ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wakarura, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno Gĩtonga wa Wambũi. Mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku tũrakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ njũragano cia magigi iria irakorwo ikĩhanĩka thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ũmũthĩ twĩna mwario wa kanitha, twĩna mũtarani, twĩna mbeũ njĩthĩ, tũkĩgeria gũthathaũra nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa mwena wakwa ndĩna mũthikabu Bishop Hosea wa Hato. Nĩ ngatho nĩ gũka gũkũ kwa Inooro TV. Ngũnyitie ũgeni. Ndarĩkia gũkinya gũkũ gwa Inooro TV nĩgetha twarĩrĩrie ndeto ĩno na kinyi, na nĩgetha tũrikĩre thĩinĩ wa ũma, nĩgetha tũmenye nĩha twatereire mũrĩha. Right, nĩgetha tũmenye nĩ ha twatereire makinya. Na ũndũ ũrĩa ũramakia mũno mũthikabu nĩ atĩ maũndũ maya marahanĩka kũrĩ andũ othe, mũhĩrĩga wa Ibrahimu na mũhĩrĩga wa Sara. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie njũragano ici ciothe? Twakinyire haha atĩa? Wa mbere nĩ harĩ ũndũ ũmwe warehire thĩna, na kanitha nĩ ĩkoretwo ĩkĩrora ũndũ ũyũ mũno, tondũ kĩambĩrĩria-inĩ andũ aitũ mũno nĩ makoretwo aciari makĩcirĩria mũno ũrĩa mekũingĩria ciana ciao ũrutani wa gwĩtigĩra Ngai. Na ũndũ ũcio ona ithuĩ tũkĩrerwo nĩ twakorire tũĩ ũguo mũno, ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na gũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai na maũndũ macio. No ũmũthĩ nginya aciari o enyewe nĩ mambĩrĩirie kũhana andũ marauma nja-inĩ, nginya o cia gwetwara ciana ciao ũhoro wa nyũmba ya Ngai na kũmendithia Ngai na kũmakinyũkithia Ngai mũno. Koguo ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai ũkĩnyiha mũno, na o ũrĩa wĩtigĩri wa Ngai ũranyiha mũno nĩguo namo maũru mathiaga makĩongererekaga thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa matũũra na thĩinĩ wa family. Haya, nĩ ndĩrenda gũcoka harĩ we Bishop ndagĩka cigana ũna, tondũ wakorwo ũgĩtarĩria wega mũno, wakorwo ũkiuga atĩ maũru nĩ kũingĩha maingĩhire mũno mũno makĩria. Ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩguo tũgĩire na kanitha nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, nĩguo andũ mahonokire, nĩguo crusade ciĩkirwo. Na ũririkane thĩinĩ wa panel yakwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Bishop Hosea wa Hato. Ũyũ nĩ mwario wa kanitha, nĩgetha tũmenye nĩkĩ Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Njũragano ici rĩ, nĩkĩ nĩkĩ cingĩhĩte ũguo? We wĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ, ngũririkania atĩ onawe no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra nyenda citũ cia ũkinyanĩria. Watwandĩkĩra kũhĩtũkĩra kwa Wakarura wa Nyũtũ, Inooro TV, kũrĩa kwa Gĩtonga wa Wambũi, nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku. Mũthikabu, nĩguo kanitha cingĩhire. Mũno. In fact, cirĩo nĩ cigũkorwo cikĩnyihanyihio. Ũru wakĩingĩra kũ na nĩguo kanitha cingĩhire? Ũndũ ũmwe rĩ, ũndũ wothe nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo. Gĩtũmi gĩa kũingĩhia kanitha tikuo kwenda Ngai. Wa mbere, reke twambe tũthitange kanitha nĩgetha kanitha ũke raini na wagĩrĩrĩke mũno. Nĩ twagĩire na kanitha nyingĩ mũno o ũguo woiga, no lengo ti tondũ wa ũrutani ũrĩa warutanagwo wa gwĩtigĩra na kwenda Ngai mũno, nĩ kwaingĩhire ũrutani mũingĩ mũno nowadays thĩinĩ wa makanitha, wa mbere wa kwenda gwĩtongia na gwĩthondekera mũtũrĩre, tũkĩriganĩrwo nĩ the core values iria ciangaindaga kanitha. Na hau nĩho tũrenda kuga atĩrĩrĩ, no nginya tũcokie kanitha mũtaratara-inĩ, because twaga gwĩka ũguo nĩ tũkũ lose a generation. Koguo gĩtũmi gĩa kũingĩha kanitha ti kwagĩria kwa maũndũ, no ta gũciarwo andũ marĩ aingĩ bũrũri-inĩ. Ta rĩu bũrũri wĩna andũ aingĩ mũno, no o ũrĩa andũ maraciarwo aingĩ noguo maũndũ marathũka. Tũtingiuga andũ moragwo, no nĩ gũcoka tũgwĩcokereria twambĩrĩrie kũria atĩrĩrĩ, nĩ ha haha twatereire makinya? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũyũ twarutanaga rĩu twatigire kũrutana? Nĩ maũndũ marĩkũ maya twekĩrĩire mũno tũgĩtiga gwĩkĩrĩra marĩa matũmaga ciana citũ itũre na thayũ, mĩciĩ ĩtũre na thayũ, oro na matũra matũre na thayũ? Na nĩkĩo ũrona thutha wa kwaga gwĩciria maũndũ maya mothe rĩ, tũgĩteng'erania na mathĩna marĩa mekuo, tũgĩteng'erania na maũndũ ma mbeca, tũgĩteng'erania na maũndũ ma kwenda gwĩkĩrwo na gũtĩo mũno, tũgĩte values iria ciarĩ cia kĩambĩrĩria. Na nĩcio ũmũthĩ kanitha tũroiga reke tũcokie values iria cia mbere, iria ciatũmaga tũhote gwĩtigĩrithia andũ Ngai, tweherie ũhoro mũno wa gwĩciria maũndũ ma mbeca na maũndũ ma gũtĩana, tũgĩte kĩrĩa kĩarĩ gĩthondekwo. Haya, reke ngũcokie thutha. Bishop Hosea wa Hato, nĩ wauga atĩrĩrĩ, tũgĩte maũndũ marĩa twathomithanagia. Yes. Nĩ maũndũ marĩkũ macio twathomithanagia tũmatete? Wa mbere, mwana kuma arĩ oro thĩ nĩ arutagwo mũno ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, nĩ arutagwo kĩndũ twetaga maathani 10. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, kanitha wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo foundation yaguo nĩ the 10 commandments. Na ũngĩrora thĩinĩ wa maathani marĩa 10 twakoragwo twarutagwo kana twarutaga ciana citũ rĩ, nĩ makapchaga maũndũ maya mothe. Na mwana ona agĩkũra nĩ aririkanaga atĩrĩrĩ, rĩathani rĩa gatandatũ nĩ riuga ndikanoragane. Koguo ũndũ ũcio nĩ wekagĩrwo wĩ thithi na wĩ guoya. Ũmũthĩ maathani maigĩrwo kando, tũkĩrehe kĩndũ gĩtagwo entertainment. Entertainment ciaingĩra, tũkĩaga guoya, tũkĩaga maũndũ mangĩandĩkwo thĩinĩ wa ciana citũ. Koguo igakũra onacio cirutĩtwo o gũteng'erania na maũndũ marĩa me gũkũ thĩ na ikeno iria ciĩ gũkũ thĩ. Tũgĩcoka tũkĩhingũrĩra mũno maũndũ ma internet, magĩkorwo rĩu nĩmo mara drive mĩtũrĩre ya ciana citũ. Nĩ wega mũno bũrũri gũkũra na nĩ wega mũno bũrũri kũgĩa na internet na maũndũ marĩa mangĩ. Maũndũ marĩa marakora kũu thĩinĩ rĩ, tũkĩaga kũ guide ciana citũ, tũgĩkorwo nĩ twamaneana, tũkĩhana ta twaneanire ciana citũ thĩinĩ wa internet, thĩinĩ wa thimũ, makĩambĩrĩria kwĩyethagĩra maũndũ o enyewe. Maingĩra kũu thĩinĩ magĩcemania na maũndũ maingĩ mũno marĩ ũgwati mũno. Mambĩrĩria kũmaiga thĩinĩ wa ngoro ciao rĩ, ciana ikĩambĩrĩria kũranwo na aciari na ũrutani ũrĩa twamarutaga. Wĩta mwaria wa kanitha, wakorwo ũkĩhutia ũndũ ũmwe, wakorwo ũkiuga tũtimabundithagia maũndũ marĩa twamabundithagia tene, nĩ twamarekereirie internet na mahinda na matukũ maya tũrĩ, nĩ atĩ tũtingĩhota kũgirĩrĩria ciana citũ internet. Nĩ atĩa wega tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka? Tondũ no nginya tũcokie rũĩ mũkaro, na no nginya tũcoke harĩa twarĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnina njũragano ici ciothe cirahanĩka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Tũbatiĩ gwĩka atĩa? Wa mbere nĩ twagĩrĩirwo nĩ twambĩrĩrie kuoya makinya, twambe twĩrore ithuĩ enyewe, tondũ hingo ciothe ũngĩkaga kwĩrora ndũkamenya nĩ ha wĩna gĩko. Hingo ciothe ũngĩaga kwĩrora, ona warĩkia kwĩhumba nguo wage kwĩrora gĩcicio-inĩ, ndũngĩmenya mwĩhumbĩre waku ũhana atĩa. But the minute wacoka gĩcicio-inĩ nĩ ũmenyaga na kĩbungo kĩna ndikũbungĩte. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ta mũrũgamo wa kanitha, kanitha nĩ twambe rĩu tũikare thĩ, tũcoke rĩu twĩte ciana citũ tũikare thĩ, nĩgetha twambĩrĩrie kũmenya atĩrĩrĩ, ciana citũ maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ciao na meciria-inĩ mao. Kanitha nĩ ũcokanĩrĩrie ciana, tondũ ũndũ ũyũ wothe ũkwambĩrĩria kuma kũrĩ ciana, nĩgetha tũcicokie harĩ ithuĩ, nĩgetha tũmonererie the importance ya maũndũ marĩa marĩ kĩene. Ũmũthĩ kanitha ĩcoke ĩtĩkĩre mũno ĩnyitane nginya na thirikari. Tondũ nayo thirikari ĩna part ĩra play. Kanitha yanyitana na thirikari nĩ tũkũhota gũcokereria ciana citũ nĩgetha twambĩrĩrie kũmenya atĩrĩrĩ, ciana citũ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩaninire guoya thĩinĩ wao. Wa mbere nĩ kwagĩire na, na kĩndũ gĩtagwo ndigithũkano ya aciari na ciana. Ciana nĩ ciagĩthire njĩra yacio, tũcemanagia nao hwaĩ-inĩ, tũcemanagia nao kanitha-inĩ Sunday, no twarĩkia gũtigana rĩ, tũtimenyaga ciana citũ ithiaga na companies irĩkũ. Wa mbere nĩ tũrendeka aciari, tondũ nĩ ithuĩ tũkuĩte ũhoro ũyũ na nĩ ithuĩ tũrahũrwo nĩ ndeto ĩno mũno, twambĩrĩrie kũmenya atĩrĩrĩ, ciana citũ ona twatigana rĩ, nĩ kũ ithiaga, nĩ atĩa ciĩkaga, nĩ maũndũ marĩkũ macemanagia namo. Twarĩkia kũmamenya twĩna ũgĩ mũingĩ mũno, especially ta kanitha, ya kũmenya atĩrĩ, nĩ ha tũgũcenjia ũrutani, nĩ ha tũgũcenjia maũndũ marĩa outdated matarĩ bata, nĩguo twambĩrĩrie kũnyita ciana, tũcoke tũma empower makanitha-inĩ, mambĩrĩrie gũtuĩka empowered, tondũ twatigire kũ empower ciana makanitha-inĩ. Matuĩka empowered kana mambĩrĩria kũheo mawĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai rĩ, nĩ tũkũhota kũmanyita na kũmaruta ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere. Ngenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrenda gũkorwo ngĩikĩria, ndĩrenda gũkorwo ngĩikĩria gĩtonga mwaro, ngenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩ kuga kanitha nĩ yateanĩirie ciana citũ? Okay, tũtiateanĩirie per se, no kĩwango fulani, reke kanitha twĩtĩkĩre nĩ twarekereirie ciana citũ, nĩ twaheire ciana citũ freedom ĩrĩa he kĩndũ twĩtaga checks and balances. Nĩ twateire kĩndũ gĩtagwo checks and balances. Gũgĩcoka gũgĩũka mawĩtĩkio maingĩ mũno ma mũkano marĩa moire ciana citũ, nĩho njugire ũhoro wa entertainment, makĩambĩrĩria kuonio mawatho marĩa marĩ kuo mbere tarĩ ma kũmahinyĩrĩria, no nĩmo mamatũragia. Rĩu twambĩrĩrie kanitha, nĩho njugire atĩrĩrĩ, kanitha wothe nĩ ũcokanĩrĩre, kanitha wothe rĩu nĩ ũnyitane, tũgĩe na forums nĩguo tũtikae gũte generation, nĩgetha tũtikae gũte ciana. Gũgĩcoka gũgĩkorwo nĩ kwagĩire morutani maingĩ mũno maumire nja, moka rĩ, magĩikarĩra morutani marĩa twakoragwo namo, tũkĩhota kũhingũra mĩrango mĩingĩ mũno ya morutani marĩa. Ciana ikĩhingũrĩrwo mĩrango ya maũndũ ta ma gay, cikĩhingũrĩrwo maũndũ ma lesbianism, na tũkĩona tarĩ maũndũ ma kawaida. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩrĩa marĩkirie gũtonya na tũkĩhana ta twametĩkĩra rĩ, nĩmo matũmĩte wambĩrĩrie kuona guoya ũrĩa wakoragwo thĩinĩ wa andũ aitũ nĩ wathire kando, naguo wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria. Tondũ ũngĩthoma maandĩko rĩ, he handũ moigaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Timothy chapter, second Timothy chapter number 3, yugaga atĩrĩrĩ, namo mahinda ma marigĩrĩrio rĩ, wendo wa andũ aingĩ nĩ ũkanyiha. Koguo andũ makĩambĩrĩria kũnyihia wendo ũrĩa marĩ naguo, ũrĩa watũmaga atĩ nyambĩrĩrie kuona ndona wa Karura ngona nĩ ndona my sister, ndona mũtarani ngona nĩ ndona my father. Wendo ũcio rĩrĩa wambirie kũnyiha rĩ, andũ ciana citũ tũgĩcicokia thimũ-inĩ. Ũmũthĩ ũngĩtonya nginya ngari-inĩ, ũkoraga kwanza ũraingĩra ngari-inĩ ũtukũ, ũkoraga no tũũtheri twa thimũ. Koguo mĩario ĩrĩa andũ maranagĩria magatarana rĩ, mĩario yothe yacokirio thimũ-inĩ. Twambĩrĩrie kuonia andũ aitũ ũhoro wa wendo, twambĩrĩrie kuonia andũ aitũ ũhoro wa bata wa mũndũ ũcio mũkoragwo nake, tondũ ũngĩmenya bata wa mũndũ ũcio, mũtirĩ hĩndĩ ũngĩciria kũmũruta muoyo. Koguo ndĩroiga atĩrĩ, na tondũ maũndũ maya kanitha nĩyo ĩhetwo ũigĩrĩrĩki rĩ, kanitha yambĩrĩrie kuoya jukumu yayo, nĩgetha yambĩrĩrie gũcokia rũĩ mũkaro. Nĩ ngatho mũno makĩria Bishop Hosea Wahato. Nĩ ndĩrona thĩinĩ wa ndereti ĩno kanitha nĩ gũkorwo ĩgĩkuithio mũtharaba mũnene mũno makĩria. Gĩtonga wa Wambũi, ndiũĩ kana we wendo waku nĩ ũnyihanyihĩte ta ũrĩa Timothy ĩrauga. Mwaro nĩ kũrĩ we. Atha cia mwanya mũno makĩria. Wendo wakwa ndũnyihanyihĩte, ona nĩ kuongerereka ũrongerereka o ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩtirithanagia. Na mwena ũyũ wa studio, ngĩrĩ na mũndũ wetirwo Nyawĩra wa Wĩra, nĩ mũtongoria wa yuthi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na ngĩrĩ na mũtungatĩri George Wina, nake nĩ mũtarani. Makorwo magĩtũteithia gwĩtaũkwo nĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩa bũrũri, nĩkĩ gĩkĩ kĩrarĩa a Kenya, na makĩria arĩa marakorwo makĩruta arĩa angĩ muoyo. Tũkwanjĩrĩria nawe Bwana George, wambe ũgeithie mwĩroreri nĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ. Thengiũ mũno Gĩtonga wa Wambũi. Na nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ngeithie andũ othe arĩa maratwĩrorera kũrĩa guothe mangĩkorwo marĩ. Marĩtwa makwa nĩ Reverend Winners George kuma kanitha-inĩ wa Deliverance kũrĩa mwena wa Kĩmũnyũ, na Kĩmũnyũ ĩ Gatũndũ South. Na ũmũthĩ nĩ twagĩũka nĩgetha twarĩrie andũ aitũ na tũmatare ũhoro wa mĩikarĩre na ũrĩa tũngĩhota gwĩthema ngero iria cirathiĩ na mbere na gwĩkĩka. Ĩĩ. Okay, harĩ we Nyawĩra. Ngakena mũno nĩ gũcoka gũkũ kwa Inooro twarĩrie ũhoro wa ũragani wa airĩtu ũrĩa ũkoretwo wĩ mũingĩ mũno na ũhoro wa magigi mũno, na ngwĩhoka nĩ Tũgũtwarana wega na mwĩroreri wa Inooro TV. Ah, ndereti ĩno makĩria ũmũthĩ tũrekĩrĩra njũragano iria ikoretwo ciĩna magigi kũrĩ mwana wa kairĩtu. Tondũ na ti gũkiuga onao arũme matiroragwo no ciongererekete mũno hoka nĩ airĩtu. Airĩtu aya nĩ arata aku. Rĩrĩa mũraria, rĩrĩa mwacemania ũguo kũrĩa mũcemanagia, thĩna thĩna mũrona tarĩ tarĩ ũrĩkũ? Nĩkĩ kĩratũma mũkorwo mũkĩũragwo na njĩra ta ici ciĩna magigi? Maũndũ maya maroka na airĩtu kwaga gũkorwo na basic moral values. Mũndũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na moral values iria ciĩ ciake, iria areretwo nacio. Nĩ ũrakora mũirĩtu nĩ arakorana na mũndũ matarĩ mamenyana, o ũguo mũtungatĩri akugĩte, internet nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno. Ũgakora mũirĩtu nĩ athire, macemania na mũndũ matoyaine. So ũgakora mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya mũndũ, nĩgetha nginya magĩthiĩ gũcemania makorane handũ open na handũ mangĩmenyana, kũ meet first time na maũndũ ta macio mangĩ. Wa kerĩ nĩ airĩtu nĩ marakorwo na tamaa nyingĩ mũno ya mbeca. Ũgakora maũndũ marĩa marathiĩ gwĩka ti maũndũ maratwarana na ũngai, tondũ nginya njũragano icio cikoretwo maũndũ marekĩka ũtukũ. Most of them ũngĩrora into the criminal investigations na kĩ, nĩ ũgũkora nĩ maũndũ mara happen ũtukũ. Koguo nĩ ngwenda kuga airĩtu nĩ tũcoke nĩ tũgĩe na mĩtugo ĩrĩa twarutagwo, ũrĩa mũndũ arerirwo nĩ aciari ake. Mũndũ nĩ abuate mũtaratara ũrĩa wĩ mwega, wĩ wa kanitha, good moral values. Nĩgetha tũrore ciringi na mĩena ĩrĩ, haha wauga airĩtu amwe nĩ marakorwo hihi matarĩ na mĩtugo mĩega, nao anake aya maramaruta muoyo rĩ, nao mũrona thĩna wao tarĩ ũrĩkũ? Thĩna wao no ũguo, o ta ũguo mũtungatĩri akugĩte, andũ nĩ makoretwo matarĩ na guoya nginya wa kũragana. Ũgakora mũndũ nĩ aroraga mũndũ na akona tarĩ ũndũ eka, ũkarigwo nĩkĩ nĩkũ gwathire, nĩkĩ gĩathire ũru. Koguo nĩ ũhoro wa nginya self discipline na kĩ kĩ ũguo mũtungatĩri akugĩte. Nĩ njũĩ no ngũcoka harĩ we nĩgetha ngũrie, ũngĩrora amwe arĩa maroragwo maroragwo nĩ endwa ao, tũrauma atĩa kuma harĩ mwendwa tũgoka mũragani? Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, I always advocate mũndũ ona a toxic arĩ space-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ njega, space toxic, nĩ okay ku walk away, mũndũ nĩ eherere, tondũ maũndũ macio mathiaga maka lead one way to one thing to another, one thing to another, ũgakora nĩ makuire, makoragana, makoraga nginya ciana, makoraga family yothe. Koguo wona nĩ mũroka na ũru na mwendwa waku, mũthiĩ counseling, na yarema rĩ, it is okay to walk away. It is really okay. Njuke harĩ we Bwana George, o ndereti-inĩ ĩyo nĩ waigua Nyawĩra agĩtarĩria mamwe ma maũndũ hihi marĩa we areciria nĩmo maracũngĩrĩria njũragano ici ikoretwo kuo cia magigi. We maitho-inĩ maku wĩ ta mũtarani, nĩkĩ gĩkoragwo meciria-inĩ ma mũndũ agĩthiĩ kũruta ũrĩa ũngĩ muoyo? Well, ke nyambe njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ambagia kũmbĩka gũtuĩka mũndũ ũrĩa agatuĩka kuma arĩ o mũnini. Koguo ũmbi ũcio wa gũtua mũndũ mũndũ ũrĩa agatuĩka rĩ, wambagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnini, rĩrĩa maikaranagia na aciari ake. Koguo kũringana na hĩndĩ ĩrĩa maikaranagia na aciari aku rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wathomaga? Hĩndĩ ĩrĩa wareragwo rĩ, wareranagĩrio na andũ a mũthemba ũrĩkũ? Nĩ maũndũ marĩkũ weyonagĩra na maitho? Nĩ maũndũ marĩkũ wathikagĩrĩria makĩario? Tondũ maũndũ macio mothe nĩmo mombaga mũthingi ya gũtũma mũndũ atuĩke mũndũ ũrĩa ageka atĩa? Agatuĩka. Rĩu niĩ kũringana na niĩ no njuge atĩrĩrĩ, kuma o harĩa mũthingi-inĩ, na ta rĩu ta ũrĩa mwaria ũcio ũngĩ ekwarĩtie akoiga atĩrĩrĩ, kwĩna maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere matarĩ kuo hĩndĩ itũ. Hĩndĩ ĩrĩa internet yokire nĩ yacenjirie maũndũ mothe, ũcio no nginya twambe twĩtĩkĩre. Tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twareragwo rĩ, twakoragwo twĩ handũ hamwe ta bamĩrĩ, ĩ tiguo? Okorwo nĩ hwainĩ, arĩa twauma cukuru twauma cukuru, aciari nao matinda wĩra, tũgacemania harĩa mũciĩ. Na ithuothe tũgũikara hau hĩndĩ ĩrĩa akorwo nĩ kũrugwo kũrarugwo, andũ arĩa angĩ othe mahurũkĩte hau makĩaranĩria. Koguo andũ nĩ maracokanĩria na nĩ mararia na maga socialize maũndũ-inĩ maingĩ mũno. No ũmũthĩ kũhana atĩa? O ũguo Bishop ekugĩte, mũndũ aingĩra nyũmba o mũndũ aikaraga e wika akirĩte. Gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tondũ maũndũ marĩa ndĩrona haha thimũ-inĩ rĩ, timo mwana wa ithe witũ nake haha arona. Ũrĩa ũngĩ nake harĩa ndiũĩ nĩkĩ arathoma harĩa, nawe ndoĩ nĩkĩ naniĩ ndĩrathoma haha. Kĩũndũ kĩu kĩngĩthiĩ gĩgĩcokagĩra o mũthenya o mũthenya o mũthenya rĩ, kĩrathiĩ gĩkĩnicĩpaga gĩkĩnduaga mũndũ wa mũthemba fulani. Wanyita? Na rĩu maũndũ marĩa maingĩ tũrona thĩinĩ wa intaneti rĩ, ti maũndũ ma gwaka kana ma gũthondeka mũndũ atuĩke mũndũ mwega. Nĩ maũndũ ma gũthũkia maingĩ mamo. Nĩwona? Koguo andũ aitũ magakũra mena foundation ĩtarĩ njega, na o rĩngĩ njuge atĩrĩrĩ, aciari nĩ mehereire ũigĩrĩrĩki wao. Na kwa ihinda rĩrĩ tondũ tũtingĩhota gũkĩeheria intaneti rĩ, ĩ tondũ tũrĩ ihinda-inĩ rĩu na tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka, na at the same time ĩna ĩna maũndũ mangĩ maingĩ mega ĩratũteithia gũkinyanĩria tũtangĩahotire hĩndĩ ĩyo. Mũciari nĩ abatiĩ gũkorwo na program ya ũrĩa egũikarania na ciana ciake. Kwa ngerekano nĩ kũgĩaga na mathaa marĩa o mũndũ abatiĩ gũkorwo e wĩra-inĩ wake. No nĩ kũrĩ na mathaa marĩa tũbatiĩ gũka hamwe tũga socialize ta family. Na kũngĩhotekeka aciari mathaa macio nĩ mabatiĩ kuongererwo tondũ mathaa macio nĩmo hatakoragwo. Actually thĩinĩ wa family ũmũthĩ gũtikoragwo na mathaa ma family gũ socialize o enyewe, ciana na aciari. Koguo ũkoraga mwana no gũkũra arakũra we no kũgimara aragimara no kũneneha araneneha no ndarakũra ena morals, ndarakũra ena values cia kũmũtua mũndũ wa bata thĩinĩ wa society. Ĩĩ. Eh, harĩ aciari harĩ mũciari ũratwĩrorera akauga ah, nĩ ma nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũkorwo tũkĩrera ciana ici na mĩthingi ya ũkristiano na mĩtugo ĩrĩa mĩega. Na harĩ mũndũ ũrauga niĩ wakwa kuma arĩ o mũnini ndanjirie kũmũrera wega na mĩtugo ĩyo ũrauga na ũhoro wĩgiĩ mĩthingi ya ndini, no rĩrĩa aumire haha ũguo thome wakwa agĩthiĩ thukuru okorwo nĩ university kana gũcaria na kũu nĩkuo athũkĩire. Eh, ũcio nake tũkuga thĩna nĩ ũrĩkũ? Ũndũ wa mbere tũngiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wa kuoerera mĩtugo igũrũ igũrũ, ĩ tuge areretwo na mĩtugo mĩega kuma arĩ mwana mũnini, agakũra e mũndũ mũrere wega nĩ mũciari wake, agathiĩ thukuru agathomithio maũndũ mega, mũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno agacenjia na agarũrũke. Na angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ egũcenjia, by the way, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, thomithia mwana gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, ona akũra ndakauma njĩra-inĩ ĩrĩkũ? Kuma kuga ndekuma njĩra-inĩ ĩyo ti kuga atĩ ndarĩthiĩ ũguo akahĩtia. Nĩ arĩthiĩ ũguo rĩmwe akora njĩra, no ngoro-inĩ yake nĩ arĩririkanaga ũũ tiguo ndathomithĩtio nĩ aciari akwa. Maũndũ maya ndĩreka timo niĩ ndonete kũrĩ aciari akwa. Nĩwona? Koguo mũndũ ũcio angĩkorwo mũciari ũigĩrĩrĩki wake wa kũrehe bamĩrĩ hamwe no ũrathiĩ na mbere, ndethiĩ haraihu atatiganĩirie njĩra ĩyo. Nĩwona? No angĩkorwo mwana waku agimaririe ũkĩona nĩ aumagara nĩ athiĩ gwetha, nĩ aumagara nĩ athiĩ gũthoma, nawe ũgĩciria nĩ warĩkia wĩra waku wa ũreri, gũtirĩ gũ socialize rĩngĩ, mwana ũcio ekũra o ũmwĩroreire. Koguo ingiuga o rĩngĩ, mũciari ndagatiganĩrie ũigĩrĩrĩki wake wa kũrehe bamĩrĩ hamwe, wa gũ socialize ta bamĩrĩ, nĩwona? Athiĩ na mbere na gũtara ciana ciake na kũmarĩria na kũmera ũndũ wothe nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũingĩra intaneti-inĩ, nĩ kũrĩ ihinda rĩa mawĩra na nĩ kũrĩ mahinda ma maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ wathikĩrĩria Nyawĩra akiuga imwe cia itũmi iria marekora hihi maũndũ-inĩ maya, wa mbere arauga nĩ ũkunderu wa mũhuko. Gũtirĩ na mbeca, nĩ aharu, nĩ arenda kwĩgũrĩra nguo ta airĩtu arĩa angĩ. Hau naho mũciari nĩ ũgwĩteithia nginya mũndũ hihi ũgĩkĩrĩtie mĩaka 18, kana hau naho habatiĩ gũthiĩ atĩa? O rĩngĩ no tũcoke oro hau tuge atĩrĩrĩ, mũciari ũrerete ciana ciake na njĩra ĩna kĩhoto na njĩra njega ĩna waragania rĩ, mwana ũcio nĩ akũraga oĩ kĩndũ gĩa tũhũ ti kĩega. Mwana ũcio nĩ akũraga oĩ ũguo. Yes, ena thĩna na ena maũndũ maramũ push. Na ta rĩu kũringana na ũrĩa auga rĩ, auga andũ magakorwo mena tamaa ya kwenda mbeca. Tamaa nĩ kuga atĩa? Tamaa ti kuga atĩ mũndũ ũcio ndarakinyanĩria mabataro make. Nĩ ũkoroku. Mũciari nĩ aramũhe irio, nĩ aramũrĩhĩra nyũmba kũrĩa arĩ akorwo nĩ gũthoma arathoma, no mwana ũyũ he maũndũ mangĩ arenda, araigua nĩ arabatara. Nĩ wanyita? Maũndũ macio nĩmo megũtũma aigue nĩ ekwenda mbeca, na tondũ ndekũhota gwĩtia mũciari mbeca icio rĩ, hangĩoneka mũndũ ũkũmũhe mbeca icio rĩ, nĩ egũteng'era gwĩka ũguo. No mwana wĩna morals ciake na values ciake ndangĩoya na ndangĩteng'erera mbeca citarĩ na bata. Mbeca yani citarĩ na, na citarĩ na mũthingi mwega. Tondũ nĩ ekũrio atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arahe mbeca rĩ, arahe mbeca nĩkĩ? Na tũkũrĩte kuma o kĩambĩrĩria tũĩ mbeca itiheanagwo tũhũ. No mũhaka ũthogorere, na gũtirĩ mbeca cia tũhũ gĩtonga. Gũtirĩ mbeca cia tũhũ, na andũ othe mabatiĩ kũmenya, na mbeũ njĩthĩ ĩmenye, gũtirĩ mbeca cia tũhũ. Ũngĩona mũndũ ũrakũhe mbeca, mbeca icio no ũrĩrĩhĩra. No nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, itanoya mbeca ici rĩ, ngarĩhĩra nakĩ? Nĩwona? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu aroya mbeca kwĩ mũndũrũme na akamuonia nĩwe ũrĩ providaga maũndũ mothe rĩ, ndũĩ ũcio ti mũciari waku? Ndũĩ ũcio tiwe brother? Koguo no mũhaka ũkorwo back in your mind nĩ ũramenya atĩrĩrĩ, he mũthenya ũgũkinya mũndũ ũyũ ũheaga mbeca abatare kũrĩhwo mbia ciake, ndĩrĩmũrĩha nakĩ? Nĩwona? Are you ready? Nĩ wĩharĩirie kũrĩha thogora ũcio arĩkorwo akĩbatara? Kĩũria kĩu no nginya wĩyũrie. Na mũndũ wĩna morals na wĩna values, kĩũria kĩu ekwĩyũria o mbere atanamũkĩra mbeca irĩkũ. No mũndũ ũtarĩ na values na morals, kĩũria kĩu gĩcokaga gũka thutha oete mbeca ciene na akarĩa. Ĩĩ. Tũkĩyũragia kĩu tondũ nĩ tũkwamba gũthiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Murang'a, no twĩkwĩyũria ũyũ nake ũraheana mbeca rĩ, angĩkorwo ndanakinyanĩrio matanya marĩa akwendaga rĩ, gatiba ga bũrũri nĩ kahete mũndũ right kana kĩhoto gĩa gũtũra. Maandĩko namo nĩ marauga ndũkarute mũndũ muoyo. Ũyũ nake mũragani rĩ, ona ciake no tũkwaria. Twambe tũthiĩ kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Murang'a nĩgetha tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira nĩgetha akorwo agĩtũhe mawoni na meciria ma mũingĩ wa kaũntĩ ĩyo igũrũ wĩgiĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wachira, mwaro nĩ waku. Ngatho ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na ndĩ mwena wa Mũkerenjũ gũkũ nĩ Kabati Kandara na ndĩrenda kũigua kũrĩ aikari gũkũ ciĩko cia airĩtu gũkorwo makĩgerwo ngerwo na amwe ona gũkorwo makĩũragwo ironeka kwambia gũcokereria. No nyende kũigua hihi kũringana nawe, kuhĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra ya uge waku, kũringana nawe hihi ciĩko ici ingĩkorwo igĩcũngĩrĩrio nĩkĩ? Ciĩko ici ciũkaga kũringa na kũiya arũme, tondũ atumia aingĩ na airĩtu aingĩ nĩ maregire kũruta wĩra. Mendaga indo cia harari, itarĩ cia harari. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũndũrũme handũ rĩ, na nĩ mũkũrĩkanĩire nake rĩ, mbeca iria mũkũrĩkanĩire nake rĩ, ũkamũiya rĩ, mũndũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa mũgacemania hĩndĩ ĩngĩ no agakũraga, tondũ nĩ wamũiyire mbia. Koguo aka make sure Hĩndĩ ĩrĩa mwacemania hĩndĩ ĩngĩ, agakũhenereria mũthiĩ rĩngĩ rumu nake, akũiye mbe, akũrage tondũ nĩwathiĩ na mbia ciake, ũgĩthiĩ na mbia cia bithi na ũgĩthiĩ na mbia cia mũtumia wake wa mũciĩ. Na okĩte gũgũteithia nawe ũgĩthiĩ na mbia ciake makĩria. Kuhĩrĩria nawe hihi ũhe mawoni maku no nyende kũigua kũringana nawe wĩ ta mũndũ mwĩthĩ ũrona ciĩko ici cia airĩtu gũkorwo makĩgerwo ngero ta ingĩkorwo igĩcũngĩrĩrio nĩkĩ ũrorete harĩa wanjie na rĩtwa rĩaku. Eh, marĩtwa nĩ Philip, marĩtwa nĩ Philip. Na reke njuge eh, mbeca cia arũme nĩ cirĩ ruo. Nĩ mũirĩtu atuĩkĩte arenda kũgũtha nyoni igĩrĩ na ihiga rĩmwe. Nĩwona hatingĩũka wega. Ũrakora we nĩwe ũrarĩha nyũmba no ũgacoka ũgakora kwĩna mũndũ ũngĩ. Mũkwaga kũgerana ngero nĩkĩ? Kĩu nĩkĩo kĩratũma airĩtu magerwo ngero. Nĩ tamaa. Thengio, reke tũkinyie hau nĩ tabarĩra ya uge waku ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mwena wa Mũkerenjũ Kabati mũhuro wa kaũntĩ ya Mũrang'a ngĩgũcokeria mwaro niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thengiũ mũno Joseph Wachira kuma kũrĩa mwena wa Murang'a. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrora nĩkĩ kĩracũngĩrĩria njũragano cia magigi, tũkaigua woni ũtiganĩte, woni waku we wĩ kũu mũciĩ-inĩ, andĩki aitũ a mohoro me hau we ũrĩ, na tũgacoka tũkaigua woni wa mbeũ njĩthĩ, wa mũtarani na mwario wa kanitha. Ndeto ya kĩeha ĩrĩa ya ndakorwo ndaigua kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a nĩ atĩ mbia cia arũme ciĩ ruo. Nĩ haha twakinyire Bishop tũkĩiganania muoyo na mbia. Thengiũ wa Karura. Wa mbere twambe twĩtĩkĩre atĩ tũratũra mahinda-inĩ moru mũno, mahinda maritũ mũno, na mahinda maya marĩ mone o kuma tene. Mũtheru Paulo nĩ arĩtie ũhoro wa ihinda rĩrĩ, na rekei ndĩmwĩre gũtirĩ ũndũ wothe wĩkĩkaga ũtarĩ maandĩko-inĩ. Kĩrĩa kĩ bata nĩ kũmenya ihinda rĩrĩa ũratũra na ũrĩa ũgũtũra. Harĩ ciugo ngũgwetete thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ, na ndiũĩ kana nĩ ũngĩtĩkĩra hutie tu hanini nĩgetha twarie kĩmandĩko. Thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 3 na mũhari wa 1 rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩraigua atĩ nĩ Paul wataraga mũyuthi kana mũndũ mwĩthĩ wetagwo Timotheo. Akĩmwĩra atĩrĩ, no rĩrĩ, ũndũ ũyũ ũmenye wega atĩ matukũ marĩa ma kũrigĩrĩria nĩ gũkagĩa mahinda ma ũgwati, tondũ andũ nĩ magatuĩka eyendi, that is one, na endi mbia, na egani, na egathi, na arumani, andũ matangĩigua aciari ao, hau ũkakururĩra, na matarĩ ngatho, ehe, na matarĩ, matarĩ atheru, ningĩ makorwo magĩte wendani ũrĩa wa ndũire, nĩ tũkwarĩtie kiugo kĩu, andũ matangĩ, eh, mata, andũ matangĩteithũranĩka na magacambanagia, o na arĩa matoĩ kwĩgirĩrĩria andũ arĩa angĩ, na arĩa matenda maũndũ mega. Ona tũngĩaga gũkĩria hau rĩ, wa mbere rĩ, nĩ twaigua ũhoro wa Murang'a, ne mara ũhoro ũyũ wothe ũratario, nĩ ndakena mũno nĩ wa nĩ Gĩtonga wa Wambui. Gĩtonga wa Wambui atwĩra atĩ we wendo wake ũrathiĩ ũingĩhĩte. Ĩĩ, na nĩ wega mũno. Kĩrĩa kĩrabatara kũmenyeka nĩ atĩrĩrĩ, gĩtonga amenye onake araikara o thĩinĩ wa mahinda marĩkũ ma mena ũgwati mũingĩ mũno, hĩndĩ ĩrĩa wendo wa andũ aingĩ ũgakorwo wĩ mũnini mũno, hĩndĩ ĩrĩa wendo wakwa nawe wakarura wanyiha, ndĩciragia ũrĩa ũngĩndaihĩrĩria na kũndaihĩrĩria rĩ, tondũ thikũ ici nĩ ihinda rĩa andũ matendete Ngai, andũ matangĩigua aciari ao. Na nĩho tugire atĩrĩrĩ, aciari rĩu tũikare thĩ na kanitha tũikare thĩ nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, wendo wanyihĩire ha, nĩgetha tũhe wendo the first priority, twambĩrĩrie kũrutana, tũcokie wendo ũrĩa wa kĩambĩrĩria. Ona kana tũraikara mahinda-inĩ ma ũgwati rĩ, reke twambĩrĩrie kuonia ciana citũ na twambĩrĩrie kuonia andũ aitũ bata wa wendo, bata wa ngwatanĩro. Wa kerĩ, mũirĩtu witũ nĩ airia ciugo njega mũno Nyawĩra, oiga nĩ kũgĩte thĩna wa andũ kwenda mbia mũno. Timotheo, maandĩko ma Timotheo nĩ makapcha ũhoro ũcio. Ũgakora ũmũthĩ andũ nĩ mateng'eranirie na kwenda mbeca mũno gũkĩra ũrĩa andũ mendete Ngai. Ũmũthĩ he mũndũ wĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ thikũ ici mbeca nĩ irutaga wĩra na ihenya gũkĩra ũrĩa mahoya marutaga. No ũma na kĩhoto nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha nginyanĩre na mbeca ici iria ikũruta wĩra na ihenya rĩ, na menye Wakarura nĩwe wĩna mbeca rĩ, kaba ndigĩre nĩ ndoraga Wakarura, tondũ wa mbere no nginya ndĩkore nĩ ndagĩa na mbeca. Ciana citũ ũmũthĩ kwĩna thĩna mũnene mũno atĩ nĩ iretĩkia no nginya nĩgetha mone mbeca no ahenio o ũrĩa wothe angĩhenio, na nĩkĩo ũrakora airĩtu aitũ nĩ maroywo magathiĩ magatwarwo marumu na magathiĩ makoragĩrwo kũu. Tondũ kĩ? Tondũ nĩ arĩire mbeca no ndaramenya mbeca ici rĩ nĩ thogora, na no nginya thogora ũyũ akarĩha. Wa mbere no ngwenda kwarĩria ciana citũ ta mũtungatĩri, na makĩria njarie ciana citũ cia airĩtu. Niĩ nĩ ngwenda airĩtu aitũ mamenye atĩ they are not properties of men. Airĩtu aitũ, property rĩu tũngiuga atĩa? Ti property ya arũme, ti property ya athuri. Na culture ĩyo no nginya twambe tũmĩeherie, njĩre airĩtu aitũ meyende mũno. Wona meyenda mũno rĩ, mambĩrĩrie gũkinyĩra maũndũ marĩa mangĩtũma merũgamie, nĩgetha matigatuĩke ngombo cia arũme. Tondũ the minute matuĩka ngombo cia arũme, marĩũkaga akaheo ngiri mĩrongo ĩtano. Ngiri mĩrongo ĩtano, ũrĩa ũramũhe ndarĩ na tha nake. Ũrĩa ũramũhe arenda amũhũthĩre, acoke atigĩrĩre nĩ amũnina. Koguo kiugo kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, culture ĩyo ya kuonanagia airĩtu aitũ ta marĩ andũ matarĩ bata, ta airĩtu aitũ destiny yao ĩngĩhana no ĩrũngirwo nĩ arũme, ĩyo twambe tweherie mũno makĩria thĩinĩ witũ, nĩgetha rĩrĩ tũhote kũmonia atĩ ao nĩ a bata mũno na no matuĩke andũ a bata mũno. At the same time twĩ kanitha rĩ, no tũkwenda kwarĩria nginya thirikari, even the political class. Wa mbere nĩ njĩrĩgĩte gũthiĩ bũrũri wa America, na hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũu wa Karura rĩ, nĩ ndakorire mwana wa kairĩtu kũrĩa nĩ mũrangĩre mũno nĩ watho, nĩ mũtĩe mũno, atĩ nginya ũngĩmũhutia hanini nĩ ũgwĩkora nginya mĩaka 10 nĩ wathiĩ njera. Culture ya gwitũ ĩtuonagia atĩrĩrĩ, mũndũ mũrũme rĩ nĩ mũthamaki na no eke o ũrĩa wothe angĩenda, nĩ ekũrĩpu mũirĩtu na ũhoro ũcio ũrĩkĩre hau, amũrĩpu na amũrage, ũcoke ũkore nĩ twacoka mũciĩ twatua ndeto ĩno yarĩrĩrio kĩmũciĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũru mũno. No nginya wa mbere kanitha ndauga empower nginya ciana citũ cia airĩtu, na monio nĩ a bata mũno, na monio to nginya marirae na arũme nĩgetha mateithĩke. Nayo thirikari ĩkĩre mawatho mega ma kũgitĩra mwana o ũyũ wa kairĩtu nĩgetha aiguage e protected. Yes. Bishofu, ngĩrora ũhoro wĩgiĩ njũragano iria cirakorwo cikĩhanĩka rĩ, ona mwana wa kairĩtu akĩũragagwo rĩ, ona mwana wa kahĩĩ nĩ aroragwo. Na harĩa tũkinyĩte rĩ, tũkaigua twĩna guoya mũno makĩria, tondũ thĩinĩ wa mohoro maitũ he mwĩrĩ ũronekanaga tarĩ wa MCA ũrakoretwo handũ ũtetwo mũndũrũme. Nĩ ũkũririkana kahinda gatarĩ kũraihu, nĩ tũronire ciana citũ ikĩrutwo kware-inĩ cinjũrage. Thikũ ti nyingĩ hĩtũku, mũtumia, mwana wake na kana kangĩ marakorirwo moragĩtwo. Tũkona ta tũtekweheria ndereti ĩno harĩ atumia mũno ĩ, tondũ njũragano ici rĩ nĩ ta irahanĩka kũndũ guothe. Ngeyũria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa kũrathiĩ gũkũ kũratuĩka atĩ ona mwana wa kahĩĩ nĩ akũragwo, ona ciana cia kahĩĩ nĩ cikũnyitwo kĩa hinya na ciũragwo, nĩ ha tũrorete? He kiugo tũkugĩte ũkĩambĩrĩria atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie kuona values. Andũ nĩ mateire values, andũ nĩ mateire morals, andũ nĩ matigire gwĩtigĩra Ngai. Na haha nĩho tugire twambe tũkuithie kanitha mũtharaba, nĩgetha kanitha ya ũkua rĩ, tũcokie andũ raini-inĩ ĩrĩa twarĩ kĩambĩrĩria-inĩ. Ta reke nyambe tu ngũtinie o hanini, ngũtinie o hanini tu. Nĩ njũĩ ũrũgamĩrĩire mwario wa kanitha. No no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kũngĩkinya gũtirĩ kanitha rĩ, na tuge atĩ rĩu tũcoke matukũ ma tene o hanini tu, nĩ njũĩ ũrũgamĩrĩire mwario wa kanitha no nĩ ngwenda gũcokia o hanini tu ĩ, gũkorwo atĩ gũtirĩ kanitha rĩ, nĩ kuga njũragano nĩ kwĩhĩrĩra cingĩhĩrĩra? Nĩ tũrarĩ, Wakarura, nĩ tũrarĩ na ihinda rĩa Covid, na nĩ ngwenda tũcoke hau hanini. Hĩndĩ ya Covid makanitha nĩ mahingirwo mũno. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũiguithanĩria nawe na nĩ tũgwĩtĩkanĩria mũno atĩ hĩndĩ ya Covid nĩguo tuona waganu mũingĩ mũno ũkorete ciana citũ. Nĩguo ciana citũ ciathũkire mũno, nĩguo ciana citũ, airĩtu aitũ aingĩ mũno, nginya airĩtu a cukuru mahirirwo mau mũno, nĩguo ciana citũ cia nĩ ũndũ wa kũgĩa na kwaga morals, kana kanitha nĩ yagire kanya kega ka ũrĩa yacokanagĩria ciana citũ, magacirera ciana icio ikĩrutagwo ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na ũhoro wa kwĩmenya na kũmenya bata wao. Hĩndĩ ĩno ya Covid kanitha ciahingwo rĩ, nĩ kwagĩire thĩna na nĩ twaruzire generation hĩndĩ ĩyo. Nĩ tondũ kĩ? Kanitha nĩ ĩrĩ na wĩra mũnene mũno ĩrekĩra, ĩreruta wa gwĩkĩra ciana meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao ũhoro wa kwĩmenya, gwĩtaũkwo na kũmenya bata wao. Kwoguo nĩ ngwenda kuga atĩrĩ, ũmũthĩ tũngĩnina kanitha, bũrũri nĩ kũhĩa ũngĩhĩa. Ũmũthĩ tũngĩnina kanitha, tũtingĩkorwo na generation rĩngĩ, tondũ kanitha Ngai amĩigĩte nĩgetha rĩrĩa ciana kana famĩlĩ ciathiĩ gũthira, kana rĩrĩa andũ mathiĩ gũthira rĩ, kanitha ĩkamacokereria. Koguo kanitha ĩna itemi inene mũno rĩa kũ make sure maũndũ maya. Ũririkane kanitha nĩ ĩroraga nginya thirikari. Ta rĩu rĩ, hĩndĩ ĩno kwarutwo ciana kwarĩ na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, nĩ kwamũrĩkirwo maũndũ maingĩ mũno, nginya honge cia wathani na kĩ na kĩ na kĩ. Na ũngĩrora mũno rĩ, kanitha nĩ yaririe mũno ĩna ruo rũingĩ mũno. Koguo ngwendaga kuga atĩrĩ, kanitha ĩna ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra njũragano cia ciana citũ kana ũitangi wa thakame, andũ nĩ metigĩrithio na monio bata wa kĩũmbe gĩtagwo mũndũ, o ta ũrĩa Ngai endete gĩkorwo kĩrĩ kĩambĩrĩria. Na ririkane, kanitha wanjagia mũciĩ. Kanitha ndwambagĩrĩria nyũmba ĩrĩa tũthiaga Sunday, kanitha wambagĩrĩria mũciĩ. Koguo rĩrĩa aciari makorwo na ũngai mwega ta ũrĩa warĩ na aciari aitũ, hĩndĩ ĩrĩa aciari makorwo na ũhoro ũcio wa gwĩtigĩra na gũtĩa, magacokanĩrĩria ciana, hau nĩho kanitha yambagĩrĩria, tondũ macirutaga magacoka magacioya magathiĩ magacinengera rĩu mũtungatĩri tani, tũkanyitanĩra. Na ũngĩrora hĩndĩ ĩyo atungatĩri nginya nĩ mathiaga mũciĩ gũkinyĩra andũ arĩa marĩithagia, mamarĩithagia kuma nyũmba mĩciĩ. Na nĩho ndĩrera kanitha atĩrĩrĩ, kanitha tekei tũcoke harĩa twarĩ kĩambĩrĩria ĩ, tũtigateng'eranie na maũndũ ma mbeca na motongai. Rĩu twambĩrĩrie kwĩyũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa twarĩithagia tene rĩ, ũmũthĩ ũyũ no tũkĩrĩithagia, nĩgetha tũcoke nginya mĩciĩ-inĩ ta kanitha, tũthiĩ tũkahoe na families, tũthiĩ tũkarute families, na nĩ ũgũkora maũndũ maya maingĩ marathiĩ na mbere nĩ makwambĩ. Rĩu kanitha ĩhana ta ĩrarũa, kana ta ĩracindana na kĩndũ gĩtagwo internet. Tondũ wa mbere nĩ twaiguithania nginya na mũirĩtu witũ na mũtarani atĩ internet kuma yoka nĩ ĩcenjetie direction ya mwĩcirĩrie, muonere na mwĩkĩre wa maũndũ. Rĩu nayo kanitha yuge atĩrĩrĩ, tũtikũmerio ona ithuĩ nĩ internet, reke tũikarire gĩtĩ gitũ ta kanitha, nĩgetha kĩrĩa twekagĩra ngoro-inĩ cia andũ aitũ rĩ, ona ũmũthĩ no tũgũgĩkĩra. Ta reke njũrie kĩũria gĩkĩ nĩgetha twambe tũingĩrie hanini tu, tondũ nĩ ndĩrona ta gĩkũrĩra ĩ. Kanitha ndũgũtũhĩtithia, na ndĩroria ũguo ndĩ mũkristiano wendete kanitha. Ndĩroria ũguo tondũ wa rĩrĩ, mũbatithie na maĩ maingĩ. Ndĩroria ũguo tondũ wa rĩrĩ, mũtungatĩri, nĩ tũronete kahinda gatarĩ kũraihu mbeũ njĩthĩ ĩgĩtonya kanitha-inĩ. Nĩ ũndũ kanitha nĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona nĩyo ĩrakĩingĩrithia thirikari ĩno ĩkĩrĩ ho. Na mbeũ njĩthĩ marakorwo makĩrũnga mĩtugo o hanini na kuga ateti matikaingĩrio kanitha-inĩ citũ. Ndũkuona twehoka kanitha mũno, mũtungatĩri, ta mũratũte? Wa mbere nĩ ngũkwĩra oro ũndũ ũmwe, na hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte haha he kiugo ndoigire, kanitha ndũteaga. Kanitha ndũteaga. Kanitha ndũngĩte mũteti, kanitha ndũngĩte mwana, reke ngwĩre ona mũgũrũki kanitha ndũteaga. Wĩra wa kanitha, ũngĩũka kanitha-inĩ na ũnyihe mũno, kanitha no ũgũkwamũkĩra, tondũ ũguo nĩguo tuge. Jesu oigire atĩrĩrĩ, Jesu hĩndĩ ĩrĩa ahĩtũkaga rĩ, nĩ akorire mũndũ ũmwe warĩ mũru mũno wetagwo Zakayo e mũtĩ igũrũ. Nĩ amũteire, amuoire na agĩthiĩ kũmũgarũra. Kĩrĩa tũrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, kanitha he ũndũ ũmwe tũramenyire, nĩ tondũ wa wega witũ rĩ, kanitha no ũtekĩrwo advantage. So kĩrĩa rĩu tũraugire na tũrahĩtũkirie kuma rĩu na gũthiĩ na mbere, kanitha tũtigwĩtĩkĩra gũtekĩrwo advantage. No ũnyite kanitha Ndũtea tondũ ona Gen Z ĩno kana anake aya aitũ no maratũbatara ta kanitha nĩgetha tũmarũnge. Right, ũcio nĩ mwario wa Bishop Hosea Wahato akĩaria mwario wa kanitha. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia tũigue uge wao nĩ ũrĩkũ. Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake kwa ihinda rĩrĩ. Thengio mũno. Nakuo gũkũ taũni-inĩ ya Nanyuki, kaunti ya Laikipia, tũgũkorwo tũkĩigua mawoni ma aikari a gũkũ maũndũ megiĩ njũragano ici irakorwo cierekeirio airĩtu na njĩra nene ikoretwo cigĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, na ĩmwe kwa ĩmwe gũkorwo ikĩnyitanĩra na aikari a gũkũ. Karibu sana, twĩre rĩtwa no twĩre woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ njũragano ici cia airĩtu ciragĩthiĩ na mbere. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kairũ Kamunge. Tũngĩaria ũhoro wa njũragano cia airĩtu, no njuge ndĩraria ũhoro ndĩna kĩeha kĩnene mũno, tondũ kĩrĩa gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga kana airĩtu aya moragwo nĩ arũme nĩ tondũ meingĩranagia kĩhiko-inĩ kana wendo-inĩ na mũndũ mataramenya mũndũ ũcio nĩ wako. Ũkona mũndũ nĩ foreigner na mũirĩtu wa gũkũ gwitũ nĩ aingĩrĩire hau ũguo atĩ makanjia kwendana, no kĩrĩa arorete harĩa rĩ, arorera harĩa angĩ benefit na rĩngĩ kĩrĩa mũndũ ũcio arĩ nakĩo. Ũcio kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe. Ũndũ wa kerĩ, nĩ tũrona marautwo muoyo nĩ andũ manyuĩte njohi, andũ manyuĩte ndawa cia kũrebia. Hau no blame thirikari, tondũ thirikari ta rĩu kisa kĩrĩa kĩraumĩrire juice rĩ, tũraiguire gũkĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ kũndũ manyuaga njohi, ndawa cia kũrebia, na mũndũ arĩ mũrebi kana kũnyua ndawa cia kũrebia rĩ, akoraga nĩ oragire mũndũ ona atekwenda gwĩka atĩa. Koguo na thirikari onayo nĩ ĩkomete wĩra-inĩ wa nĩ ĩkomete wĩra-inĩ wa thirikari, nĩ yũkĩre. Asante sana, karibu sana. Ũtwĩre hihi rĩ, andũ aya maroragwo ũguo rĩ, woni waku nĩ ũrĩkũ? Tũgũkorwo tũkĩrora kamera ĩrĩa, ũtwĩre woni waku nĩ ũrĩkũ, nĩ nĩkĩ kĩũru, nĩ haha hahĩtanĩte? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Gĩcũkĩ, mũikari wa Nanyuki, na thĩna ũrĩa tũrĩ naguo mũnene nĩ airĩtu aya aitũ, nĩ tondũ nĩ marenda indo cia tũhũ mũno, na Mũgĩkũyũ augire nyoneka narua noguo ĩthiraga narua. Rĩu nĩ mamenye mũrigo ũrĩ moko-inĩ mao na nĩo maretwara gĩkuũ-inĩ, tondũ mũndũ wa kwenda kĩndũ gĩa tũhũ no nginya nake onane na thogora wakĩo. Ĩĩ. Na tukirora kwaragia na ikundi nyingĩ mũno cia atumia cirakorwo cigĩũkĩra kũmenereria ũhoro ũyũ, hihi ũguo nĩguo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũrana na ũhoro ũyũ? Ona tũkĩũmenagĩrĩria aciari, rĩu atumia acio nĩ mabĩrĩte onao, tondũ matirathomithia ciana ciao mĩtugo ya na mĩikarĩre ĩrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩikara nayo. Ĩĩ. Thank you mũno. Tuko karibu sana. Ũtwĩre marĩtwa maku na hihi we ũrona atĩa, nĩkĩ kĩratũma airĩtu makorwo makĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ na njĩra nene ũguo? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Mbogo, ndĩ mũikari wa Nanyuki. Kĩrĩa kĩratũma airĩtu aitũ makorwo magĩkua na njĩra nene ũguo nĩ gũkorwo nĩ mendete indo cia tũhũ. Nĩ maregire kũruta wĩra ona kawĩra ona kanini, mendaga gũtinda gũkũ magĩthiũrũrũka makĩhanyũkanagia na ageni. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo makĩona mathĩna mau mothe maragerera. Ĩĩ. Na tukirora hihi mutugo kana murerere wa mundu kana mwana wa muiritu, ni ona ta hari handu ugite na nganja kana gatithio gatuma makorwo magitengerera maundu gukiringithanio na hau kabere? Failure nene yumĩte o harĩa mũciarĩre-inĩ, o harĩa mũrerere-inĩ wa mwana, tondũ kuma o tene mwana nĩ akoragwo akĩrerwo wega na akĩonagio mĩtugo ĩrĩa mĩagĩrĩru, na oho naho oho o we mwenewe akonio ũrĩa angĩhota kwĩrutĩra wĩra na moko make nĩguo ahote gũkorwo nake mwe mwenyewe nĩ arahota gwĩ sustain. No rĩu aya aitũ nĩ mendete mũno ũhoro wa mbeca cia narua, na mbeca cia narua foreigner arĩa maiyũire gũkũ nĩ warona magĩka mĩtugo ta ĩyo. Ndũngĩona mũikari wa gũkũ akĩruta mĩtugo ta ĩyo. Thank you, thank you mũno. Na o toguo wakĩigua nĩ atĩ nĩ ndeto ĩna kĩeha airĩtu aitũ gũkorwo makĩũragwo na njĩra ya ũnyamũ, no nao marĩ ona itemi rĩa gũkorwo magĩtema gũkorwo kwĩrigĩrĩria na gũkorwo matakwĩiga kũndũ gũkorwo gũkĩmaiga ũgwati-inĩ. Ngetwo Gĩthuo wa Irimũ, ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, taũni-inĩ ya Nanyuki, ngĩcokia mwaro ũyũ studio. Nĩ ngatho mũno Gĩthũi wa Wairimũ wĩ kũrĩa mwena wa Laikipia thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Nĩ twĩkĩrĩire mũno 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 makĩria woni waku, na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Inoro TV, kũrĩa kwa Wakarura wa Nyito Facebook, oro ũndũ ũmwe na kũrĩa kwa Gitonga wa Wambui. Kũu guothe nĩ tũgũkorwo tũkĩrora woni waku nĩ ũrĩkũ, tondũ uge waku nĩ twĩkĩrĩire. Twambe twĩkĩre, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya.